Gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya. Angĩ nao mathiĩte nduka-inĩ cia itũũra rĩa Wamwangi kũrĩa kũrĩ na mũcemanio wa mũingĩ ũkĩheana mawoni mao igũrũ rĩa mwako wa barabara ya ũraihu wa kiromita 6 ya Wamwangi gũthiĩ Mũkinyi ĩrĩa ĩgaĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 250 na ĩgwakwo na mĩeri 6. Mũmenye ũũ andũ a Gatũndũ South, mũrĩ aririkane gwĩ kũndũ kwĩna barabara njarie mũno o gũkũ gwitũ Kĩambu na itirekĩrwo rami. Rekei tũgathĩrĩrie ũndũ ũrĩa watuo gũka nĩ mwega itũra o maendeleo moka tũkauga nĩ hega. Kamũnji tũraigua tũkũgoco Ngai nĩ tũrekĩrwo rami ĩyo na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo. Nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami, no no ndĩhoe the engineer agatwĩkĩrĩra bumps tondũ bara ĩno ĩkoragwo ĩ so busy weekends nĩ ũndũ wa ciana. Survey yoka mwĩtĩkĩre agĩkĩre gĩkĩngĩ harĩa kĩagĩrĩire, na ekĩra gĩkĩngĩ kuma hau nĩ tũkũria if it is possible mũtũhe tũmũhe 1 week nĩgetha kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo kĩrĩ within that 12 meters ya reserve ĩyo mũkorwo mweheria. Barabara ĩno nĩ ĩmwe harĩ barabara cia ũraihu wa kiromita 350 iria thirikari ya kĩbũrũri ĩraka gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na ikarĩka mweri-inĩ wa 6 mwaka ũkĩte. Nyendagia mboga indo ciothe cia gĩtoero. Ngĩthiũrũrũkĩria andũ nĩ ũkoraga rĩngĩ ngari nĩ thire yatua cuma, wekorera nĩ ũhatire, mathĩna maingĩ ũcemanagia namo. Koguo nĩ gĩkeno tũngĩkora tũngĩona itũra rĩrĩ rĩa Wamwangi rĩkĩrĩtwo rami. Barabara ĩno nĩ njega tondũ wĩ haha ũgũthiĩ ũtwarwo nginya Juja ũcoke woe cia Nairobi, koguo ĩna raithi gũkĩra ĩrĩa ya kĩwanja. Nĩgetha rĩrĩa nginya kwagĩa na jam kũrĩa mwena wa Thika Road, andũ aingĩ nĩ marĩonaga arĩ raithi magĩthiĩ Thika kũgera njĩra ĩno magathiĩ kũ join kũrĩa njĩra ya Mang'u. Koguo nĩ ĩkũhũthia ũhoro wa ũgendi gatagatĩ ka kuma Nairobi nginya Thika, na ĩhote kũhingũra matũra maya namo makorwo atĩ onamo nĩ mahota gũthiĩ na mbere. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Moses Kuria arauga wĩra ũngĩ ũtanyĩtwo nĩ wa gũkĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Gatũndũ nĩguo ĩkinye gĩkĩro gĩa taũni cia Thika na Juja, agĩtetera thirikari na kuga atĩ nĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra cia maĩ na cia thitima gĩcigo-inĩ kĩu iria itarĩirwo ciringi mirioni 700. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩkuo President Uhuru Kenyatta aumĩte na anakĩrũgamĩrĩra mbunge-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.